Nĩ mũingĩ wa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũnyitanĩri-inĩ na atongoria amwe makĩmomora rũgiri rũrũ gũkĩrĩkana rũirigĩtwo na itanya rĩa gwĩtahĩra mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa ũrenda gwakwo social hall. Minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Reverend Samuel Kanjobe augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩgwĩtĩkĩria mĩgũnda ya mũingĩ gũkorwo ĩkĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Nĩ tũrĩ na mĩgũnda ĩngĩ gũkũ Kĩanyaga, ĩmwe nĩ yathire na tũtingĩtĩkĩra naguo na ĩno ĩrĩ yatigara ĩtuĩke nayo nĩ yoyo. Kũrĩa kũngĩ twĩna tũcigo nĩ tũramenya kuothe na kũmwe nĩ twarĩtie na andũ arĩa marũgĩrĩire na nĩgetha mebere na nĩgetha thirikari yũke ĩbũthĩre vamwe na mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩbataranĩtie. MCA wa Baragwi David Mathenge akĩnyitĩrĩra atĩ no nginya mĩgũnda yothe ĩiyũkĩtio kuma moko-inĩ ma mũingĩ ĩkorwo ĩgĩcokio, akiuga matikwĩrorera tũrĩa nĩme tũgĩtahĩra mĩgũnda ya mũingĩ. Kwĩna mĩkora ĩnyitanĩte na andũ erĩ atatũ obici kũrĩa county executive makabewa marũa feki cia kuiya mburoti ya social hall. Andũ a Kĩanyaga nĩ muga mburoti ya social hall iwe? Nĩ mauga mburoti ya social hall ĩcokue? Na ĩcokue ĩbewe njeci ya Kĩanya? Nĩ tũkũthiĩ na mbere kũgitĩra indo cia mũingĩ na nĩguo mũingĩ ũtuĩke wa gũtetheka, na toguo MCA auga no twende atwethere budget ũndũ tũngĩka nĩguo mũgũnda ũyũ tũgakorwo ũgĩtũmĩka ũguo ũratũmĩka. Kũringana na aikari, marakorire mũgũnda ũyũ ũkĩirigwo na hau marecirĩria atĩ hatarĩ nganja nĩ wetahĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe na maraumĩra gũkũmithia gĩko kĩu. Kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩa social na nĩkĩo tũrecirĩria ithuĩ tũ anake ma bikibiki na aya mangĩ aba no twake kawoci tũgĩciria bũrĩa tũgeka kawoci itũ aba tũrakora kĩwanja ona nĩ kirige na kĩairigirwo Sunday ũtukũ tũramaka. Nĩ tũraboya thirikari please ya county ona nginya mangĩ mangĩrabu na gũkũ mothe macokie ndũĩ indo icio nĩ cia mwĩ cia mũingĩ nĩ tũramwĩboya tũkaboya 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 o rĩngĩ ma mokorwo mũrũ kanyamũ ka mũndũ ma ĩtĩkĩra gũcokia tondũ twaba tũbata njeci kũgitĩra indo cia Baragwi. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ matũũra-inĩ mothe Kĩrĩnyaga ũrĩtio gũikara maitho na kũhuhaga biringi rĩrĩa mona ndariri cia kũhurio kwa mĩgũnda ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.